Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto cia mĩciĩ nĩ twaugire tutire ciaragia no ici nĩ ciatiga andu makienda kumenya ndeto makiria kana muciani uyu these two of it matikoretwo makionania their private life ni undu they have been busy with the church life. Kuona the two now a bishop na ni undu wa break off from this serious schedule. Bishop Ben hakoro agishare this video kuria agikorwo negereria followers zake on social media makire mutambo-ini wa Facebook ule maragiikarania na mutumia wake Bishop Joycelyn Kiengei Mushi. Bishop Ben posted a video pranking his wife iria akionania Joy akiri na marakara maingi muno ni undu uria Kiengei agugikoretwo akimuprank. Oroho Wairimu wa Karagu ni atiga andu mari very excited thutha wake gutariria ati she's ready to have children. Wairimu wa Karagu gucokagia ciuria iria agukoretwo akiurio akiuga ati riu ni arerireria gukorwo akigia na twana na niho agikorwo akiurio akwenda kugia twana tu nao na agikorwo akiuga hari all the men all the gentlemen we agienda gukorwo akigia twana na muthe Ndegenye. Na ni ndeto ya Wairimu wa Karagu iria agituma andu magikene muno na riria Ndegenye agikinyirwo ni message iyo ya Wairimu ni agikorwo agicokia akiuga ati we ni mundurume murungaru o wega akiona wetetikira itua riria Wairimu wa Karagu. Ni ndeto itagutariria makiria gucikinyia hau. Make sure na turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video cito. Tucemanie na our next one.